Haya, ndacokereria tuyoka kurekereria na ndia turikie na horo magume totuma na maundu maingi na undu uria tukwendaga muno makiria ri ni mweshimiwa atuthererie tondu ekugite kaundu karahana ta aratwira ati mbeca ici 9 billion ira investigatewo ihinda-ini riri ta ciari hamwe na mbeca iria ciari nguru iria cia investigateagwo hindi ya kabura na ithuĩ our understanding ati mbeca ici 9 billion ni mbeca cia mwaka mweru o toria gugukorwo na ingi igucirumirira ongorwo ungumania ndu gukorwo we mwega njoki mbeca ici tiria cia kabura aca ni mbeca separate no ni undu wekikire o kahinda-ini ga kabura ni gukorwo itia highlightirwo na niho ithuĩ turauga kamiti itu ya recommended tukiuga ya recommended kiuga atiriri choka yokuo ringi mwike investigation mutigane na ici cia kabura tondu ni mureka investigation cia murore na kuo kundu kungi tondu andu acio ni twarorire twamahete mbeca nyingi tondu twamahete mbeca kuma 9 billion to 18 billion na tivi twamahete yari request kuma kuri ministry ni undu wa region ya ringire ekagwo kundu gwetagwo ki NYS jugi horo wa IFMIS tondu wa gweta na tukirikia IFMIS ni mutambo wa kiriu uria ukoragwo juge ni ukumenya no ambiriria no aheana request ya kindu ukeheria maratathi ite ni uragwathiaga ukandika voucher igathie kuma wabici ino dethi ino na maundu macio ata IFMIS ni request electronic ukwambiriria kuma computer-ini yaku ugathi watumira mundu ungi aka approve in the approval system na advantage ya IFMIS ni ati kuma mundu ria wambiriria request nginya mundu ria wariha ndungitharia kwa advantage ya IFMIS aria wothe mahũthĩrĩte IFMIS na makoya mbeca icio gũtirĩ mũndũ ũtakũnyita kenjurie kiuria na ihenya muno njurie atiriri IFMIS tondu ikianjio twerirwo ni ya kugirĩrĩria ungumania ri ni hotanite na kugirĩrĩria ungumania kana ungumania uthiĩte ona mbere ona iho tondu ironania actually ta ndironire mundu umwe akiaria rauga atiriri IFMIS ni firite kwak and that's why kwagirwo ni gwethwo njira ingi ya gwika accounts acha tofauti na IFMIS abotige kiuria kingi nigeke ucokanirie kamuira nigetha ucokanirie niki giatumire andu aria manyitirwo na magitwarwo magoti-ini na tukigwa na mahingũrirwo macira hindi ya kabura-ri andu acio gutuikaga gutiri ona umwe wao wi njera niki angikorwo ungumania ni urarwo naguo hau koigina ni ui ati magoti ni omekaga mawira macio ithu no kurekia andu magoti ni mo marutaga wira ucio na ni ui uguo wana korwo bunge njuge ati IFMIS urauga mawira maritonya na ndi kwenda kuria kendekie IFMIS ri ni program na program yo ri ikoragwo igikirwo indo thiini ni mundu koguo angikorwo mundu ni mungumania ri kiria gwikira no giguthie na kikorwo ni ndeto cia kuia koguo ona tungirehe systems iriku na ikorwo iraranwo ni aici uici no urithiaga na mbere nikio tugire a system na githungu a system is as good as the user as the people who run it as the people who run it koguo aria mangikorwo ne ngumania ona ungikorwo na nyamu iriku no ri winyu ngumania ona urikate no advantage ya IFMIS we waiya na computer yo ri umenye no ukanyitwo tondu niri makinya niri traces ati we niwe wambiriirie nyamu ino niwe wambiriirie niwe waheanire request niwe wa approve na nginya ora higo no gutwikaga ati kuri computer emwe ikaheana request ikaheana LPO ikaheana delivery ikaheana goods received note na ikariha computer emwe koguo mundu ucio ne abataire by now andu acio ni tubataire gukorwo manyititwo no ririkane tene higo ya voucher mundu ni athia government press agathiaga printerwo LPOs ciake kando na mundu agauka kaheana LPOs na nyamu icio ciothe cia payment na voucher na ikarehwo without trace mweshimwa ni murahurana na ungumania ona tukidemonizaga IFMIS tumenye IFMIS ni gukorwo ikinyita aria mekite atia maiyite no ri warwa na ungumania uri wauga atiriri IFMIS itself ri solution
no mwaka kugie na andu honest That's the nigetha point. mahuthire ifnis uria kwagirire agree. niki I gitumite totally basi agree. niki gitumite mweshimiwa mugakorwo mugithema andu ari othe mangikorwo me honest mangihurana na ungumani uyu mugarigira mukora mukamihe wira wa NYS andu acio muramorera niki mathia metute nä hokeku hihi ithuä tå rä andå hekoku otherwise mweshimiwa nä agä rwo nä kuga atä rä wekwa igä ndå ngä korwo wä mwĩhokeku tondå nä wekire ungumania hä ndä ĩna na bå rå ri-inä å yå horo wa ungumania no rä u mangĩaga gwä ka å guo ta rä u githä chapter 6 ndiraigirwo keheri-inä andå acio othe mararä na macira rĩ githä matiraendire up in parliament githä matiraendire up in the executive githä matiraendire kå rä a there is a problem mweshimiwa etekera Chapter 6 gutire mundu Marenda oenyewe mena raiti ya kuruga na guteta no nä wä ndä ahåtherirwo no nä igoti no nä wä ndä ti ahåtherirwo mbunge and finally tuge atiriri nigetha andu maiye ri ikoragwo iri process na andu aria makoragwo nigetha gutuike ati kindu giki ni thimu ino ni tuku kana kametha gaka ni tugukaruta guku wabici ino ri gatonye ri no nginya tukorwo tuiguithanitie nawe tuiguithanie na mundu wa murango tuiguithanie na nginya mundu wa list na horera kuigire kendikie ni example ndaya ndenda gukwira atiriri is a whole chain na ungithie weherie mundu uria woire kindu kiu haria ri umweherie tu ri ni watiga uria umire na metheo guku ni mugwetha andu ehokeku ndukira kendikie niguo turorio kuhihio rona kuga atiriri andu ehokeku riu ni tukumetha tondu ni twihariirie kurwa na ungumania kana tutigane nao alright aya opposition correct adu maretikia hihi opposition kuma handshake ni twaigua ketwabe juga ni twaiguanira ifmis ndiraruta wira wega na andu aria me operate ri ni moyo ranyire umuthi ni twaiguanira judiciary ndiraruta wira wega ni twaiguanira committee ya parliament ndihuthagira article 250 na mutongoria no mwaka atongorie bara riu ri system failure ni weo no mweshimiwa ndanatwira uria mekete bunge kurora ifmis icio kurora directorate ya investigation kurora IC gutiro ndu atwira uguo nima referendum au mweshimiwa ndwarĩtie wega ndana kĩũria kĩũria ndũreke njoki we mahĩtia no defend we ũraria ndagĩka 30 na ndũrenda tũcoki rĩu rĩ woria atĩ ũhoro wa referendum opposition tũkĩrĩkia ũhoro andũ maraiga kuma handshake nĩ njega he thayũ wa bũrũri no nayo ĩrĩ ona maũru mayo tondũ rĩu bunge uguo twiga bunge no age kumihoka muno kuhurana biũ na ungumania ingihota limitation ta icio hihi mweshimiwa anatwira imwe you recommend then the opposition onogirora maundu maya mothe matiarĩtie muno do we have a problem thĩinĩ wa opposition handshake yes niĩ gatonye rĩ ndirĩ ndamis opposition thĩinĩ wa Kenya na niĩ rĩ ndirĩ ndetĩkia kwĩ opposition thĩinĩ wa Kenya wanyita tondu ni turonire mundu gwitwo auditor general ageria anyitwo na mbeca cia uici o Raila ucio akigeria kunyitwo ri agitengera kinya kwa director wa CID ma MP make thiini wa parliament ri makiuga mbu hindi ria amenda kumwegata kumwimpeach wanyita ni tuonete public accounts committee igitongerio ni Anabu na Mwamba na scandal iria cianeka cianoimira ni tuonete mundu ndangiahutikire ewa ODM na uici gutire uici na gutire corruption hindi ria mundu wa opposition yakata ahutio Raila ndari ongerera value opposition ona uroimerire ri urakiumerire atari kuo ona tutiwe kana uroimerire na whistleblower kana mundu ungi ona maundu maria turathoma maingi muno ma whistleblower ta mundu ikiria 3 billion cia rwaraka turasiona na whistleblower tutirasiona na mundu anywhere related to opposition koguo ri Kenya dira lose anything niguo kwa gutari na opposition okay if anything korwo no manyitane wenyewe ri handshake yo extendwo evaluate why is the corruption going on makorwo ethically and morally they are right manyitane ogo handshake irekirwo wera riu ni twambiririe kuruta wira tukimenyaga bururi ni witu na niguthondeka turathondeka uria turarikanire na ki na Uhuru na Raila turani atiriri ni ha corruption yani na bururi uyu haya ni ndu ndikio gwete njuge atiriri
horo wa handshake ni ndi supporter wagu ndiari supporter wagu na to he to ona gutuika handshake yo ni tu ni iraharaganirie kindu gwitwo NASA ni iraharaganirie na ni erekeire kuharagania Jubilee tondu ni turakiona bara cia Jubilee cia muthenya kana ni guku Nairobi kana ni na kuuja ni tuonete hari group imwe koragwo na Ruto thiini wa Jubilee na ingi apparently koragwo ina munene koguo ri handshake hari maundu mega ni rehete iroto njega cia kunyitithania bururi na ni turamiendera uhotani no so far kwina problem nene muno one tarutite wira right now kuri miario eno irauga ati president ni araugire danyitanire na Raila uhoro-ino wa gucenjia gatiba ndari ho na thiini wa 3 tier devolution system oneo ndari ho we arendo o kuhingia maundu make maria ma legacy riu no nie ndarorari ndirona hakwa mwenyewe nie njitikitie Raila na president mari hamwe thiini wa handshake na ona munene uga ndari no horo ucio ri ndira compare uria kuriekika riu no ria gwekikire Rwanda matuko manini mahituku ati mundu ugwitwo Kagame aratuire ugaga we ndari na bata na constitution gucenjio na ndari mundu erite acenjie constitution na ndari horo-ini ucio ni uhoro wa andu wa kiama na ndari ho no the truth ni ati Kagame ari ho na ona ni Cruiser ri noguo arahitukirie kae marahitukirie referendum o gukira gwate matiriho gwiciria munene ho tondu why niki tondu riri ndeugo uguo tondu hariri tondu munene angihota gucokaniriria andu aria magitwo areganire andu aria marari against wathani wake pio na siasa ciake pio ri amacokaniririe amarehe rungu rwa Jubilee ri iyo niyo ucio niguo ndu uria ungimugarantiira kindu gigwitwo proper legacy na nie njitikitie araugire uguo araugire ni undu ni arona andu megwitwo akanini kega ni makanirie mwaki muno bururi-ini wa kanire na no mwaka wa mbere nduyo no githinja mundu mwaki wa kana muno ri handu ha witunye nyama ni wikagirio mai nigetha nyama ihote gwika atia gucinika wega riu riu yakwa mwenye koigita na ni wega ni ndauga atiriri maundu maya ari andu aingi muno hau turiri ni marenda gatiba icenjio na marenda icenjio nundu wa mathina mao na matiretikia ati kindu kiria gigucenjio ni gatiba ya cenjio no maundu makoni aitha munene Raila kana mundu ugwitwo Ruto nyamu ino ni yagiriru ni cenjio nigetha isolve problems iria ciothe twina cio na irabata na itangicenjika itari njenjie otherwise juge katiba ya Kenya ndiandikitwo kihengere-ini ta maathani ma mutha ati ndigicenjio no kiuria ni giki niguo ndu uria muhiu twinaguo uria tubataire gukorwo tugiciria uhoro waguo na nja ni aca ucio tiguo ndu uria muhiu tubataire acio ni andu aruto marauga uguo only reke ndikie riu no ndirageria gwiciria andu aruto na andu a Uhuru ni ura njuragie ciuria to ni ngoragwo kuria kuguo ona president akiaria uhoro ucio wa uhoro wa referendum horera akiaria uhoro wa referendum kwari nake muthenya wa Friday okay akiuga atia na augire uguo ndauga ndirukire kendekie ni ho nguyukaga jugi atiriri mugikuru augire muruga igire ndagage mwecura president twari nake Friday nyine ni chairman wa committee ya Iganda wonjoria na Matharaiti na twathiite kugucemania na stakeholders kana anyiti itemi a ruhonge ruu na niyo private sector na ministers na ithuĩ tũrĩ bunge nigetha tukorwo tukirora road map ya uria president agukorwo akihingia maundu macio mari mana na kuri enablers no maundu macio mothe matingihingio matare na enabler ya bata muno itagwo thayu unity na kungiaga thayu ona ukorwo urehete investors yariko ukorwo urehete maundu maigana atia gutire maundu macio matingihinga na nikio president atamburukirie guoko gwake akigeithia Raila
undu uria mundu gutire mundu eciragia maundu macio no mekike nigetha ambe arehe thayu bururi-ini na maundu maya make legacy yake ikorwo ikioneka njugi atiriri ungirwa mabururi ta Syria ndagika ino andu acio mari kundu kuraihu muno mbere na kunu kunene muno na iteganda nyinge muno no riu ni undu wa kwaga kindu gitagwo thayu na nikio ithuothe tubataire gukorwo tukinyitana na president ithuothe regardless kana mundu ena ambitions cia gugaka atia kana atia twambe tunyitanire na president ahote ku deliver on his mandate kwamba gukorwo tuheanite thayu tondu ona ni kwiragwo president niwe symbol wa thayu wa bururi kana niwe symbol wa unity ya bururi president ni athurirwo na niwe hari gicunje ungiririkana kura iria ciari cia mweri 8 wa kanana hari gicunje we kinenewe kia almost 42% gitathurite president na president akiona ni wega a extend guoko gwake amere muri party ya Kenya na tuthie na mbere koguo president ugu arekire ni wega na gutire mundu ona umwe ubataire gukorwo ari against ugo in fact ni ndirari Nyanza over the weekend tiga weekend ino iwegi na ndirari ruka Nyanza na ndirari Western na koguo the andu othe ni mara embrace kindu gitagwo thayu koguo mundu ungikorwo ari against mundu ungikorwo akihingiriria thayu na uiguana uria twina guo bururi uyu no gukua is a tsunami ne tsunami ekuo na ungikorwo mundu akihingiriria ya guthi reke njuge ithuothe na ni twa support president na ni twa heanira undertaking that we are all together in this unity ya kurehe thayu bururi-ini no agweta horo wa Raila na opposition bunge iri mawira matatu guthondeka watho gukorwo tukirugamirira ni etagwo representation na most importantly oversight bunge niwe bataire gukorwo iki-oversight institutions icingi na nikio wonaga riu abunge matiko mari ministers nigetha hagie na that clear distinction ati ithuĩ turiukaga tukoria thirikari ciuria na ndukerwo ni mundu ati ithuĩ tutirutire wira ucio wa kuria ciuria turitie ciuria nyingi muno nginya ona ithuĩ turi mwena wa thirikari kana mwena wa kiama gia thirikari tondu tire thirikari-ini turi thirikari tondu nginya andu opposition meragwo mare thirikari tondu is another arm of government ngauga atiriri ona Raila atari kuga ati ni morarugama kugiria maundu thirikari uria mereka ri ithuĩ turi bunge ri ciuria icio ni turiuragia na muno ibataire gukorwo ikiuririo Public Accounts Committee na ithuĩ turi oversight tariu hari the chairman ithuĩ turoka one over the weekend turari na minister nigetha tumu approve budget ya mbeca iria ukorwo akihuthira ithuĩ tugakorwo tukimuria kiuria tukimuria atiriri tukamuria atiriri mbeca iria turakunengerire gatonye thikiriria mbeca iria turakunengerire ri ihuthire twatia koguo njuge atiriri ngeithi ici ni njega na gutire mundu ona umwe ubataire gukorwo akivinga uhoro wa ngeithi ici tondu ni irehete thayu bururi tukiaria ucire cira wega ona ndari acira uguo mheshimiwa PMG thank you gatonye constitution ino ti hindi ya gucenjia na mundu uroya constitution icenjio ndari na bata wa bururi uyu na wena gukwira maundu mamwe even as late as September last year Uhuru no ara implement article 67 ya constitution na aya maka amend section 15 ya historical injustice article 67 ya constitution naguo last year niguo iraheirwo enabling act ndingirarutithio wira kuma October 2010 ikwa iraberie kurutithio wira last year ndegwithie miaka ingi 5 ni constitution iri kumuracenjia niki tariu tuturaga ha tugaga tugicukihuanagia ni cenjio ni agirirwo ni gucenjio no gutiri mundu uraikara ha koigana ndogire muthenya umwe twite haha mundu oige ipengere iria ciagirirwo ni gwika atia because we cannot be speaking from the air. Constitution niyo ya 2010 tiguo yambiriirie ko mundu gwetwo kanini kega ari kuo bunge ni hari na cenjio mwisho-ini wa constitution iria yugite ihinda riri gukorwo na watho uyu ihinda riri mukomurikitie watho uyu koguo mawatho maya mara implement constitution iri maingi mao marikirie kuhitukio 2013 ukiuga ati ikarite miaka 8 ni maheni constitution no ikarite miaka igana tondu enabling acts of parliament imwe irarikire last year ona imwe ndire irarika ino ya tumia ya gender the gender provision no anyita koguo ri turacenjia ki tui
Ndire ndaigua kugite kamiti na ni njugite hari ngoiga atiriri ihinda riri korwo maroiga atiriri tondu opposition na ruling party ni twanyitana ri ni twambiririe ku evaluate performance ya constitution ni twambiririe kuona gains na losses cia constitution ni turore powers cia governor ni turore relationship ya governor na speaker na MCAs ni turore expenditures control thini wa county government ni twambiririe ku monitor performance tondu gira last time ugira thini wa constitution 35 factions nicio cia national government na 14 factions mohoro wa gatiba umuthi when a problem I'm making my point. You made your point. I'm saying neke kiume kirathie gucenjio na njira nguhi atiriri ndiroiga atiriri na ndugatwirage otugage tondu kugari ni I'm not a parrot ate goiga I back my facts with what I know and in accordance with law. Ndiroiga thirikari powers ciayo thini wa functions ni 35 na those functions ciothe ni policy making magathondeka policy ika implementwo ni county government no matiri na powers cia ku monitor those factions geria kuigira njuge atiriri nie na twathie kuria conference cia devolution ri tuthiaga kwigana uria twikite igera bunge acha ngirauga atiriri igera bunge mheshimiwa gwenda mheshimiwa ndenda kuria mheshimiwa akiu historical injustices ri turamenya ciendeini turamenya ni tu hari report ire yarutirwo ire ndiranaga na historical injustices na report hiyo kuringana na uria njiguite ri ndiri yatibwo in parliament or am I wrong? It was brought to parliament and yani kuri executive ni process ile akina ikiagirirwo ni ku implementwo na ihenya utoria kwahotekeka implementwo bururi-ini mugima tono injustices icio ri cirari kundu guothe ti kundu kumwe. Of course njoke njuge atiriri nguria atiriri niki andu aya marafingaga gatiba ri gucenjio ri marafinga ndigacenjio niki na ni tuwi wega gatiba ino ti perfect ona hindi ria hitukagio kuri andu maugire 20%. That is why what is that to change? Riu Raila maundu maria arekia ri ni arauga no tucenjie system from presidential to parliamentary. It's a valid point na ndungimugiria tondu ni mukenya tawe no mutungane handu ta haha mukararanie umuhote cira kana kuhote no kuga ati kiria giki gitiagirirwo ni gucenjio atori nie ndirona kwina mahitia na ndirona ta kurarumirira siasa tondu andu aria maracenjia ogo ni Raila aronekana taracenjia nigetha endere wikaro thiini wake wa thirikari na wayagiri na Ruto akonekana tarafinga system ino arenda tukorwo na eno presidential tukoretwo nayo tondu etikiti ni wengi muteithia gukinyira presidency all the men are right no ari mundu mwe uje atambotiga nini mheshimiwa ndekie ndirauga atiriri ari mundu ujirire atiriri ajira atiriri wakinya ku Nditimurano ri toria gatonye kana no adie kuria andu aria marenda gatiba cenjio tondu turi aingi muno guku na ithuĩ tutirauga cenjio nigetha tuingire parliament kana tutuike ma MCA kana tutuike nigetha ma MCA manyihanyihio nigetha ma MP manyihanyihio mheshimiwa ndenda go support jugi atiriri my opening statement uhoro wa gatiba jugi atiriri niki handu jahadi kireria jugi atiriri my opening statement ati koigi gatiba no ndiandikitwo kihengere-ini na ndacoka ndoria atiriri kuringana priorities ya maundu maria ithuĩ turenda ri gatiba ndiko kari number 1 ya kwira acha ndikereria twina maundu mari mbere itu mairi mavata muno kindu gitagwo utari wa aikari a matura no ririkana in 2009 ithuĩ andu akirima
tutiatindanĩire na ũhoro wa ũtari wa andũ aitũ. Acha nĩ njiguĩte argument yo mweci. Acha mweci reke ndĩkie tondũ wa oya mĩario kuma gatiba no ĩrĩ cenjio. No priorities iria twĩ nacio rĩ tũngĩambĩrĩria kwamũkĩria rwĩmbo rũrĩa rwakũria kũndũ kũngĩ. Rĩu reke ngĩkũrie kĩũria. Aya ugire atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa most important ngũria atĩrĩrĩ gucenjia gatiba togukinyia hau mheshimiwa togukinyia hau thegio nĩũkorwo na ithuĩ waine mwega.